Mweri umwe werekeire kuinikirira kuma riria arigitani maigire miro yao thii thibitari-ini ciothe cia muingi kaunti-ini ya Kirinyaga. Undu uyu ni utigite aikari hatikaini kuona maretha motungata thibitari-ini cia andu kiumbe kana kaunti-ini iria mariganitie nacio. Undu uyu ni ucungireirie thirikari ya kaunti ino kuoya ikinya na kwambiriria kwandika arigitani na njira ya kandarathi kugeria kugacirithia mihang'o ya urigiti. Kuringana na ndumiriri kuma kuri thirikari ya Kirinyaga, arigitani 300 ni marikitie kwandikwo na makambiriria wira thibitari-ini itiganite kaunti-ini ino. Kwandikwo kwa arigitani aya gukite riri igoti ria gutuithania macira ma mawira ria Nyeri ritanyitwo gutuithania ndũgamano ino ya arigitani na thirikari ya Gavana Anne Waiguru. Arigitani ni makoretwo mang'athitie gucoka wira thengia wa gukorwo na watho wa igoti uria umathite gwika uguo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.